Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa Isaia 53 mũraini wa 4 nginya 5 ĩkuga atĩrĩrĩ, ti-itherũ ruo rwitũ nĩwe waruoire, onakĩo kĩeha gitũ nĩwe wagĩkuire, no ithuĩ tũkĩmuona ta ahotekete mũhũre nĩ Ngai, ona akanyarirwo, no rĩrĩ atihirio nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ, ona akĩhehenjwo nĩ ũndũ wa waganu witũ, nakuo kũhũrwo kũrĩa gwatũmire tũgĩe na ũiguano nĩwe wagũire nakuo, na ithuĩ tũhonagio nĩ ũndũ wa mĩtũnda ya kũrĩa ahũrirwo. Gũkũ gwa Theophilus TV tũkũrehagĩra na tũgakũihũrĩra tabarĩra o iria cina kĩguni kũrĩ we mũtwĩroreri. No nginya umagare wĩhotorete kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtatoragio nĩ mbara na kĩrĩa gĩtatoragio nĩ gĩkuũ, na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩkoragwo kĩharĩrĩirie maũndũ mothe gĩkĩrũĩrĩra ũthingu wakĩo. Andũ arĩa mabataraga andũ mamathagia andũ arĩa mabataraga Ngai mamathagia Ngai. Rekei tutige kubatara andu athi, tubatare Ngai. Na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera tabarĩra ya rũgendo rwa atũmwo thĩinĩ wa Jambo Radio Network bũrũri-inĩ wa USA. Rũgendo rwa atũmwo nĩ tũmenye atũmwo a Jesu Kristo, na tũmenye wĩra ũrĩa marutire, na ũrĩa mahanaga, na ũrĩa matariĩ, ũrĩa maciarĩtwo, ũrĩa maingĩrire wĩra-inĩ wa atũmwo, kana ũrĩa maingĩrire wĩra-inĩ wa arutwo, nĩgetha twĩrute nao wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, na nĩgetha Ngai witũ atũteithie maũndũ-inĩ mothe. Haha tũrĩkoragwo tũkĩmenya arutwo a Jesu, wĩra ũrĩa marutire, ũrĩa mahanaga, ũrĩa maciarĩtwo, ũrĩa maingĩrire wĩra-inĩ wa atũmwo, na nĩgetha twĩrute nao wĩra-inĩ ũrĩa Ngai atũhete ithuĩ. Andũ aingĩ nĩ mamenyerete mũndũ ũgwĩtwo Peter, na andũ aingĩ makamenyera mũndũ ũgwĩtwo John na James. Nĩkĩ gĩtũmaga ariganĩre hanini, ahane ta arariganĩra. James nĩwe wahetwo ngoro ya atũmwo. Ndiũĩ kana haha nĩ ũkũnyita ũrĩa ndĩrenda kuga, tondũ ngoro ya atũmwo andũ aingĩ nĩ monaga ta yarĩ moko-inĩ ma Petro, na andũ aingĩ nĩ monaga ta yarĩ moko-inĩ ma andũ arĩa makĩaragia mũno. No ngoro ya atũmwo, mũrigo wa gũkuĩra atũmwo, mũgongo wa gũkua atũmwo warĩ wa James, tondũ arĩ na rũrĩmĩ rwega rwa gũcokanĩrĩria ariũ na arĩ a ithe witũ. Mĩhĩrĩga ĩno 12 nĩ yarutire wĩra wega na Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ ũĩ tiga ũmwe ũrĩa weteire ũgwĩtwo Judasi Iskariota, acio angĩ othe gũtirĩ wabĩrire Jesu, na onake rĩ ndabĩrĩte Jesu. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, nĩ roho mũũru, naguo roho mũũru ũkĩingĩra thĩinĩ wa Judasi Iskariota ũcio wamũkunyanĩire. Aya nĩo moire gospel moko-inĩ ma mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nyitanagĩra na Archbishop John Gĩthiri o mũthenya wa ĩtatũ nĩguo Wednesday, wona ciahanda thaa 9 cia mĩaraho, o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai.
wa kanana ikuga atiriri, eni nyeki yumaga namo mahua magaitĩka, no rĩrĩ mũgambo wa Ngai witũ ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ. Leu tafarĩra ya Jambo Radio haha o rĩngĩ. Twĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network na twĩ thĩinĩ wa ũrutani-inĩ wa Ngai. Ihinda rĩrĩ tũhetwo nĩ Mwathani, ihinda rĩrĩ tũhetwo nĩ Ngai, na Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ũyũ ũrĩa ũrairio gĩka, nĩ ũyũ ũrĩa ũbangĩte gwĩka ũndũ ũtaringanĩte na Ngai. Haha tũriumaga nja wa mĩhĩrĩgo tũkaingĩra bũrũri wa Amerika kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai thĩinĩ wa mũtambo wa Jambo Radio Network bũrũri-inĩ wa USA. Meciria ma Ngai maticenjetie, meciria ma Ngai matigarũrũkĩte, meciria ma Ngai maikarĩte marĩo meciria ma Ngai. Ngai nĩ arenda ũhingie maathani make 10 nĩ tondũ hakuhĩ kũgĩra kanitha wake. Ngai nĩ arenda ũigue mũgambo wake no wathĩkĩre nĩ tondũ hakuhĩ kũgĩra kanitha wake. We nĩwe ũtuĩtwo hekarũ ya Ngai, na hekarũ ya Ngai nĩyo kanitha. Mũthenya waku thĩ ĩno ndũĩ, ikara wĩharĩirie tondũ ndwĩtũra muoyo, tondũ ndwĩtũra thĩ ĩno. Ona wakinya mĩaka igana no ũkamiuma, no nĩ wega ũmiume wĩ thĩinĩ wa Mwathani na ũikare wĩharĩirie, wehere ũhinga-inĩ, wehere maheni-inĩ, wehere wara-inĩ, wehere waganu-inĩ wa mĩthemba yothe, na wehere ũhoro-inĩ wa kuna maathani 10 ma Ngai, tondũ macio nĩmo moinĩtwo mũno na makanyararwo mũno na makagararwo mũno. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ wona cihanda thaa 9 cia mĩaraho o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. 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 Ya mundo tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njuko, yatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mena uthukagia irikanĩro, ũthũ nĩ
mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Magathukia maũndũ, mũndũ akeyũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũũria kĩrĩkanĩro. Ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, rĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. O gatano ka mbere ka o mweri turekere nĩ twahera mũno, twahera mawaganu mau, twahera mahĩtia macio nĩ tondũ wa tha. Twaigĩrĩria mĩrimũ rita rĩa mũgwanja. Ithuĩ Theophilus Church tukoragwo na kahinda ga kũhoya, gũthathaiya ona kũmũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko make manene thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Ndaria thakame ya Jesu Kristo nĩ therie ndagĩka-inĩ ici, kĩrĩa ndanahutia na moko makwa gĩtagĩrĩire. Thakame therie moko makwa, kĩrĩa kĩanaingĩra na mwĩrĩ wakwa gĩtagĩrĩire. Thakame therie mwĩrĩ wakwa. Na nĩkĩo rĩu tũrakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gatano ga tarĩki 4 mweri wa 10 thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri, nĩmo monthly prayers. Watwĩhokera ũtungata, watwĩhokera hinya mwerũ, ndamegaithĩria kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩgetha magũtungate. Arĩa marumĩtwo nĩndathatia irumi ciao, nĩndathatia irumi ciao. Arĩa mohetwo nĩndamohora. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩgakorwo nĩ rĩa anointing service rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, na arĩ nĩguo Mother Church. Ndĩndakũgaĩra andũ aku thĩinĩ wa na thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na twĩho thĩinĩ wa Theophilus TV, twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai,
Twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Itagwo mitambo rimwe na ni mitambo na ni tambaga no Ngai akiri o mwihokeku maundu-ini mothe. Rekei tuhoe nigetha tuthie na mbere na urutani witu uria Ngai witu atuhete. Ngai ni thengio ni tondu wa gutwitikiria gukorwo twiho. Ni thengio ni tondu wa gutugomithania thiini wa mitambo-ini ino ya Jambo Radio. Ni thengio ni tondu wa gutwihokera wira uyu nigetha tuurute tugutithie na tukugocithie. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarũrũkaga. Wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na nĩ ndagũkumia mũno Mwathani nĩ tondũ wa wĩhokeku waku wa gũtũhe mũthenya ũngĩ na gũtwĩtĩkĩria gũkorwo tũrĩ o wĩra-inĩ waku. Mĩĩrĩ ĩno rĩngĩ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ĩnogaga, meciria maitũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ matũkũyanaga, ngoro citũ nĩ ithugundaga na igecũrania. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ yaganaga na ĩgĩka maũndũ matangĩkũgocithia, no tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mĩtambo ya Jambo Radio Network, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe marutaga wĩra kuo na matungataga kuo. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa YouTube-inĩ na Facebook-inĩ, ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ twĩ moko-inĩ maku Ngai. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mahinda maya mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ mwene thayũ na mwene gĩkeno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata yaku wa Njohi, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Gĩtaũ na arĩa angĩ othe manyitanagĩra nao. Jehova nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria gũtũhe kanya na kamweke mitambo-inĩ ino ya Jambo Radio nigetha njarie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Nĩ wega nĩ tondũ arĩa tũgomanĩte nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ wega nĩ tondũ arĩa tũnyitithanĩtie na kũrĩa twerekeirie nĩ ndĩretĩkia ũgũtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Nĩ maũndũ mothe manyitanagĩra marĩ moru marĩ mega makarehe kĩrathimo, na mothe ma kĩrathimo Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ndĩretĩkia nĩ megũtumĩrĩria ũhoti-inĩ waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe mwĩhoko witũ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twarana na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima mũno ariũ na arĩa ithe witũ, na Ngai witũ aromũhotanĩra mũno athuri, atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũranyitanĩra mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Jambo Radio ĩkoragwo thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, magatũhe kanya kana magatũhe gatarũ ga gũikarĩra nĩgetha twarie mũgambo wa Ngai, na ingĩhoya tũgaikie harĩa tũtware ngara citũ cia ndigi harĩa hariku nĩgetha tũgwatie kĩrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Nĩ twagĩire na program ya gwĩtwo rũgendo rwa tũmwo, na noyo tũragĩthiĩ na mbere nayo, na ngĩona nĩ wega tũkoragwo na ũndũ tũrathoma nĩgetha tũbuate kũbuatanithia. Na nĩ wega Mr. Wanjohi ngũmenyithie na wĩre Mr. Gĩtaũ na Margaret gĩakwa gĩthomo nĩ gĩcokaga gĩgekithio kĩgeranio. Ũkorio tũkinyĩte ha tũthomete atĩ ũhoro wa Jakubu na ũkaheana rũgano rũu wega, wagwa kĩgeranio ũgacokera. Ũguo ona arĩa othe marathikĩrĩria nĩ wega tũbuatithanie maandĩko maya, tũtikae gũtuĩka akiria ndundu anegeni a tũhũ. Mũkiria ndundu mũnegeni, ndũgatuĩke mũkiria ndundu mũnegeni ũtarĩ ũndũ ũreka. Nĩ wega ũgakorwo wĩna ũndũ ũreka na ũndũ ũraruta andũ a Ngai, na nĩgetha ona ũngĩkĩaga kũmenya mabuku maingĩ mũno ũkamenya o ibuku rĩa Jakubu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ũngĩaga kũmenya ciugo nyingĩ mũno, nĩ njũĩ kũrĩ o maũndũ marĩa ũkũnyita na kũrĩ o maũndũ marĩa ũkwenda ma Jakubu. Jakubu arĩ ũ? Twĩgire Jakubu nĩwe wĩtagwo na gĩthũngũ James, na andũ aingĩ matiramũĩ James nĩ hĩndĩ aramenyekanire James nĩwe Jakubu, na Ngai nĩ atũteithĩtie na tũgathoma chapter 1 na nĩ tũkinyĩtie verse 19,
na tukĩigua nĩ mũrutwo wa Jesu Kristo na nĩ mũrutwo warĩ na mũgongo mũnene wa gũkuua arutwo arĩa angĩ. Kũringana na maandĩko marĩa andĩkĩte, nĩ arĩ na mataro mega ma andũ a Ngai, nĩ arĩ na ũrutani mwega wa andũ a Ngai, na rũrĩmĩ rwake nĩ rwakuĩte kiugo gĩa kũũmĩrĩria arutwo a Jesu Kristo. Tarĩu no ũkorwo na thĩna harĩ ũrĩ, no ũkorwo na ruo harĩ ũrĩ rwa ngoro, no thĩna wa meciria, kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ no gĩgũkũũmĩrĩria, tondũ no kĩo Jakubu aratwarĩria ũhoro wakĩo. Ngwĩre ũgĩe na hinya mũno na ũmĩrĩrie ngoro, ngwĩre ũgĩe na thayũ na ũiyũrwo nĩ ũtugi wa Ngai, na ũtige marakara, tondũ nĩmo tũgũthoma ũhoro wamo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu. Wĩ mũhonoki kana wĩ mũhoi Ngai kana wĩ mwĩtigĩri Ngai, tigaga marakara, tondũ rũrĩmĩ nĩ ta gacinga na no gacine thĩ yothe, na nĩ karĩ mahĩtia maingĩ mũno mũno. Na wĩ mũndũ wa Ngai ũninithagia andũ a kĩgongona, wĩ mũndũ wa Ngai ũkĩrumanĩra mathabahu-inĩ, ũgĩkĩra maũndũ matekũgocithia Ngai mathabahu-inĩ, ũninithagia kiugo kĩa Ngai. Na mũini wa rwĩmbo ũmwe ateithirio nĩ Ngai akiuga, ũrĩa ũgatũma acambio nĩ andũ ũcio ndakoherwo orĩ kana orĩ. Ũguo wĩ mũtungatĩri, wĩ evangelist, wĩ pastor, wĩ apostle, nĩ ũkwendwo ũmenyerere mũno, kana wĩ bishop kana wĩ archbishop, ũmenyerere mũno ndũgakorwo wĩ mũrĩithi wa gũtũma Ngai witũ acambio nĩ andũ. Mwathani Ngai witũ amũrathime. Ũguo hĩndĩ ya kĩgeranio ya kinya, no tũgwĩka na no ngũmũria ciũria, na hĩndĩ ĩyo mũgakorwo mwĩharĩirie mũno Mr. Wanjohi na Margaret Gatua na Mary Ndirangũ, na mũgakorwo mwĩharĩirie mũno na Mr. Gĩtaũ na Ani. Mwagwa kĩgeranio no gũcokera rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩtũthomete ũhoro wa mũrutwo ũyũ wa Jesu Kristo wetagwo James kana Jakubu, na hũthagĩra ibuku rĩa Gĩkũyũ ndĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na ndĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na ndo tũranyitanĩra hamwe na arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ o hamwe mĩtambo-inĩ yakwa ya YouTube. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Twĩ thĩinĩ wa Jakubu ĩmwe, ndĩrenda tũingĩre harĩa twakinyĩtie kamũra-inĩ ka mũico twathomire atĩrĩrĩ, kamũra-inĩ ka 18, nĩwe watũciarire na ũhoro ũrĩa wa ma kũringana na ũrĩa eyendeire we mwene, nĩgetha tũtuĩke ta mũtũũrio wa indo iria ombire. Mwathani Ngai witũ amũrathime. Hau nĩho twathomire last week Wednesday, na nĩ twathomire kiugo kĩaritũhĩire andũ mũno, na andũ nĩ mahũrire thimũ ingĩ, na andũ magĩkĩnjĩra nĩ kĩamakenia mũno. Line ya 17 no ngwendaga kũ-highlight hanini nĩgetha tũririkananie, tondũ nĩ wega kũririkanania. Ũheani o wothe wa maũndũ mega, ona kĩheo o gĩothe kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna, nĩ ciumanaga igũrũ, igaikũrũka ciumĩte kũrĩ Ithe witũ mwene, motheri ma igũrũ, ũrĩa ũtagariũkaga na ndarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka. Ũndũ ũyũ nĩ wakenirie andũ mũno, na magĩkena makĩmenya atĩ ona wĩra ũcio ũraruta nĩgetha ciana ciaku ithome ũheanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũtungata ũcio ũratungata ũheanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũmũthĩ rĩ, tondũ ũndũ ũcio nĩ twaririe na nĩ waũririkana rĩ, na nĩ wakĩmenyire nginya kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo ũhetwo nĩ Ngai, na ũhetwo nĩ Ngai nĩgetha ũmũgocithie. Tareke tũigue mũthenya wa ũmũthĩ mũrũ wa Ithe witũ James kana Jakubu ararĩria ariũ a baba atĩa, ararĩria ariũ a Ithe witũ atĩa, aratwarĩria atĩa tũrĩ athuri na tũrĩ atumia, tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu, ona tũrĩ ciana nyinyi. Nĩ thĩinĩ wa James 1 kwambĩrĩria 19, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, no thikĩrĩrie mĩarĩrie yake na mĩtamũkĩre yake ya ciugo, ũigue nĩ mũtaarani, no aratara arĩa maiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, ara-guide arĩa matongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai, ara-guide arĩa metĩtwo, akamomĩrĩria mathĩna-inĩ mao. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ũmũthĩ nĩ ngwendaga tũrĩkie chapter 1 yothe, nĩgetha Ngai atwĩtĩkĩria na atũhotithia next week Wednesday tũingĩre chapter 2. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1:19, mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network, kiugo kĩrĩa tũraria kĩroiga atĩrĩrĩ,
James chapter 1 verse 19. Ariũ a baba, inyuĩ nyenda mũno, nĩ mũĩ ũhoro ũcio, ĩndĩ mũndũ o wothe nĩ ahiũhage gũthikĩrĩria. Mwathani arogocwo mũno. No ndakahĩke kwaria kana kũrakara. Ariũ a baba, nĩ waigua, nĩ icokia ihoreru, nĩ ũtaarani mũhoreru. Ariũ a baba, inyuĩ nyenda mũno, nĩ mũĩ ũhoro ũcio, ĩndĩ mũndũ o wothe nĩ ahiũhage gũthikĩrĩria, no ndakahĩke kwaria kana kũrakara. Kiugo gĩkĩ rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wakĩo, tondũ nĩ ngũkĩmenyaga no ndĩrĩoka nĩ ndĩgĩthomeire njatha-inĩ, nĩ ngwĩciragia ũhoro wa ũrĩa tũkoragwo tũhana, na ũndũ ũrĩa tũtendaga kũrutwo kabuti nĩ ũrĩa tũĩ kwaria na ũrĩa tũĩ maũndũ marĩa marario. Ta rĩu niĩ ũngĩnjũria, tondũ ndĩrahunjia mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio ĩrĩ Amerika, kũrĩa ndĩrathiĩ kũraihu tene mũno anga no haha kĩrĩa Mombatha. Mwathani arogocwo. No rĩu ingĩũrio ũhoro wa Amerika rĩ, no njarie mũno, na ndirĩ ũndũ ndĩramenya. Hiũhaga gũthikĩrĩria wĩ mũndũ wa Ngai. Takira ũthikĩrĩrie maũndũ, tondũ the time ũrathikĩrĩria maũndũ ũtekũhĩka kwaria, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũhotanaga mbara, ona ĩngĩkorwo ĩgũthugundĩtwo ũtoĩ. Nĩ ũhotanaga ita-inĩ, tondũ nĩ wetĩkĩra gũthikĩrĩria na nĩ wetĩkĩrio gũtarĩrio. Ũguo nĩ wanona mũndũ mũratwarana nake ũtarekaga mũndũ arie, ona nginya kũgathogothaga kĩanda ine wera mũndũ atĩrĩrĩ, Ngai rĩ, nyaradathimire na kaplot. Niĩ ndĩrarathimirwo na ĩka ĩmwe. Ngai nĩaradathimire na gakari, ona okorwo nĩ ka magũrũ matatũ. Niĩ ndĩrarathimirwo na ka magũrũ matandatũ. Ngwĩciria nĩ mwana ona andũ a gĩthemba kĩu, na nĩo mũthomete nao, nĩo mũrutaga wĩra nao, na no tũikaraga nao andũ a gĩthemba kĩu. Nĩ harĩ mũthuri ũmwe mũrata witũ, na arĩ mũndũ kĩonete kũraihu, no ndarĩ mwĩtigĩri Ngai. Mũthenya ũmwe nĩ athire akĩrwo nĩ mũndũ o wa kawaida, kĩmana rĩu hau mũragũrire rĩ, na hau mũragũrire plot rĩ, nĩ ndĩroka, ona Ngai nĩ arandirikanire na nĩ arandathimire, na nĩ ndĩroka gwaka ho, ndĩrakũhe ũhoro wa ũira wa andũ njũĩ. Mũthuri ũcio akĩmwĩra ndũkageria gũka kũu, tondũ ithuĩ nĩ kuma tũroima kuo, ithuĩ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ, ithuĩ nĩ gũthenga tũrathenga. Nĩ kũrĩ andũ a gũkũraga ngoro mĩario-inĩ, nĩ kũrĩ andũ a gũkũraga ngoro kĩrĩra-inĩ, na akuire atathamĩte kũiga nĩ gũthama arathama, no ciakire na agĩtũra kũu aikaraga, na kũu agiragio gwaka, na Ngai akĩmũteithia agĩaka kũngĩ na kũngĩ, akĩmatiga kũu. Hiũhaga gũthikĩrĩria. Mwathani arogocwo. No ririkane nĩ kũrĩ andũ akĩũnũhu, nĩ kũrĩ andũ matangĩgũteithia, no rĩrĩ kũngĩkinyanĩra wĩ mũndũ wa Ngai na wĩ mũndũ mwĩte, hiũhaga gũthikĩrĩria, no ndũkahiũhage kana ũkahĩka kwaria kana kũrakara. Marakara nĩ mũtino. Marakara nĩ mũtino. Ariũ na arĩ a ithe witũ, na marakara mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai atĩ matũmaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima. Nĩ kũrĩ andũ marakaraga o ũguo, na nĩ kũrĩ andũ me mũtugo wa kũrakara. Sana sana ũngĩingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ, nĩ ũmenyaga mũtumia ũnunĩte, nĩ ũmenyaga mũthuri ũnunĩte, nĩ ũmenyaga andũ acio nĩ arakaru. Bwana asifiwe sana. Tigaga marakara, tondũ marakara nĩ mũtino. Marakara nĩ merekagĩria mũndũ njĩra ya gũtonya irima. Marakara nĩ merekagĩria mũndũ njĩra ya ũgwati-inĩ. Na rĩrĩa wĩ ita-inĩ kana rĩrĩa wĩ andũ-inĩ, tigaga kũhiũha kwaria. Nĩ maandĩko marĩa tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1 mũraini wa 19, twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ngai nĩ agũteithie ũthikĩrĩrie we ũrĩ o harĩa ũrĩ. Waigua ũhoro menyerera kũhiũha kwaria. Waigua ũhoro menyerera kũhiũha kuuga. Na ndũkaingĩre ita-inĩ ũtatarĩirio ũrĩa kũhana, na ndũkahĩke ũhoro ũgathikĩrĩria ũkaheo ũhoro arĩ we. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ matarutĩkaga na nĩ kũrĩ andũ matathomithĩkaga. Nĩ harĩ mwanake twathomaga nake, na heanaga ũhoro wa mwanake ũcio,
na mũirĩtu twerutaga driving nake mũkorire agĩka driving arĩ wa haha ĩka 5 arĩ wa hau ĩka 5 handũ hetagwo Kerwa. Nĩ arutire mĩeri mĩingĩ mũno, oyagwo nginya kũgũrũ gũkinyithio breki. Tũgĩkinya kũ ithuĩ twakorete athomete mĩeri 6 tondũ ndathikagĩrĩria. Athi kwĩrwo na nĩ wĩguka onake nĩ wĩgũtwarithia ngari, nĩ wĩguka onake arĩ na ngari, nĩ ngũkĩremwo nĩ gũtwara na ndarahota. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kiraga ki ũkaheka ũhoro, kiraga ki ũkaheka ũhoro. James akĩarĩria ndungata cia Ngai atũmwo a Jesu Kristo akĩmera to nĩ mũkũingĩra maũndũ-inĩ maritũ, thikagĩrĩriai, tigagai gũtuĩka andũ a ndeto nyingĩ, tigagai gũtuĩka andũ a kwaragia mũno, no ĩndĩ mwĩkiragĩrei na mũgatiga kũrakara, mũgatiga kũhiũha kwaria na mũgatiga kũrakara. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mwanake ũcio ũngĩ nake nĩ atwarirwo gũthiĩ mechanic nĩ baba wao tũima thukuru. Akĩbahatika tondũ baba wao yakĩrĩ na hinya, no rĩu thĩna nĩ ngarari iria arĩ nacio, na nĩ ahurũkirio nĩ Mwathani Ngai nĩ onire nĩ egũkararie nginya thĩ sana mahinda marĩa tũrĩ. Eragwo atĩrĩrĩ, ng'ania gĩkĩ rĩu nĩkĩo gĩtagwo kĩraci na arutagwo wĩra wa meka. Aca gaka kĩrĩ karĩng'arĩng'a karĩa tũhũraga kanitha gwitũ, kakahana karĩng'arĩng'a. Nĩ atĩ ndũkũhenia niĩ na agatigania wĩra. Nĩ kũrĩ andũ materĩkaga na matiũĩ ũndũ, nĩ kũrĩ andũ matatarĩkaga na gũtirĩ ũndũ moĩ. Mwathani arogocwo. Na andũ acio matatarĩkaga nĩ ũgwati tondũ metuaga nĩ moĩ mũno. Ona kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũhonokio ũrĩa tũhonoketio nĩ Jesu Kristo nĩ wa gũtarwo nĩ Roho Mũtheru, nĩ wa kũhĩgio nĩ kiugo kĩa Ngai, na no tũhoyaga na tũgakira ndagĩka ĩmwe Roho wa Ngai atuĩke wa gũthamaka. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo ndũkahiũhage kwaria na ndũkahiũhage kũrakara, ndũkahĩkage ndeto, ndũkahĩkage ruo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo James akĩaria na ariũ a ithe na ariũ a baba akĩmera, inyuĩ nĩ ndĩmwendete mũno, no nĩ ngũmũruta maũndũ methiri-inĩ mũno, maũndũ mũtangĩrwo nĩ mũndũ, maũndũ mũtangĩrutwo kwanyu makanitha-inĩ, maũndũ mũtekũrutwo nĩ ahunjianyu, nĩ ngũmũruta niĩ ndĩ James nĩgetha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ariũ a baba, inyuĩ nyenda mũno nĩ mũĩ ũhoro ũcio, ĩndĩ mũndũ o wothe nĩ ahiũhage gũthikĩrĩria, hiũhaga gũthikĩrĩria, no ndakahĩke kwaria kana kũrakara. He mũndũ ũrateithĩrio nĩ Ngai na rwĩmbo rũu nĩ ndĩrwĩciragia na rũgakĩngenia atĩ waibaki mũndũ ũyũ wa Ngai, waibaki mũndũ ũyũ wa Ngai, waibaki ona ndarathimwo. Arũthiaga ũguo, nĩ ndĩrĩmwĩta rĩmwe. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ, tigagai kũhiũha kwaria, tigagai kũhiũha kũrakara. Marakara nĩ mũtino, marakara nĩ mũtino, ariũ na arĩ a ithe witũ. Na ndũkahiũhage, mũndũ nĩ ahiũhage gũthikĩrĩria. Maratarwo nĩ tondũ wa rũgendo rũrĩa marorete kũnyita, maraheo ũhoro nĩgetha kũrĩa megũthiĩ matikarie mũno, tondũ ona ũngĩthiĩ interview warie mũno nĩ ũmenyekaga. Kwĩ hĩndĩ twathiĩte interview ya mĩthibarĩ, rĩrĩa kwarĩ mĩthibarĩ, ndatwarĩtwo nĩ mũthuri wetagwo Ndaba wa Mwĩhaki, na interview nĩ nditũ na ya ndereba. Tũgĩthiĩ harĩa Kawangware na tũima kũu twathire kwa Ice Coach na kũrĩa industrial area. Ndabarĩ nĩoĩ ngari wega mũno, niĩ na niĩ rĩ ndioĩ biũ. Ũguo ona njĩra nĩ tũthiĩ tondũ rũrekithia interview no witũ nĩ mũndũ tũwaine rĩ tũrore kana nĩ tũgũkĩoywo nawe. Ndathiĩ ndagũire tuothe tondũ ndoririe atĩrĩrĩ, gĩthirĩ nĩoĩ gũtwarithia ngari, nĩ tũĩ twĩna Ndabarĩ, twĩna Ndaba wa Mwĩhaki ngari tũtwarithagia mũno, tũrakũria atĩrĩrĩ, we nĩoĩ gũtwarithia ngari? Ngari tũtwarithagia mũno, tondũ ndiarĩ na ũma atĩ nĩ ngũhota gũtwarithia mbathi.
mwathani Ngai witũ arogocwo. Kuhiuha kwaria nderirwo ihi ni uguka interview hindi iki na Ngai witũ agĩteithia na mũraithe witũ ũcio we agĩkĩoywo we ngĩkĩinũka. Nĩ kũrĩ maũndũ ũngĩthitanga na kwaria mũno. Ona kabaiki akiugire atĩrĩrĩ nĩgetha tukiume kũu tũkĩnengerwo ngari practical nĩ tũkũrora. No ndirathiĩ kuga na kũruta wĩra wa mũndũ ũngĩ nĩ tũkũgeria twĩ nake rĩ twĩna mũraithe witũ tũtwarithagia ngari mũno. Bwana asifiwe sana. Tigaga kuhiuha kwaria, ni umenyekaga wonja waku, ni umenyekaga wathe waku, ni umenyekaga marakara maku, ni umenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Mwathani arogocwo. Ngĩgĩtarwo ngiuma hau ngĩthiĩ kwa Ice Coach na kuo ngĩthiĩ interview. Ngĩkĩũrio ũtwarithĩtie ngari mĩaka igana? Ndĩna mĩaka 5. Ndĩna experience. Ũtwarithĩtie kũ na kũ? Nĩndwarithĩtie ngari Express Kenya. Nĩndwarithĩtie ngari Express Kenya Limited ĩtanagarũrwo yũke ĩtuĩke karĩtwa kau nĩ kararigana nĩ ngũkwĩra ĩkĩmerge twakoragwo airport na nĩũrio na nĩtwarithĩtie ngari nene. Nĩ mawĩra wa madia twarithĩtie no nĩndatwarithĩtie pickup. Ngĩaria ma nĩndwarithĩtie pickup na ndingĩkĩremwo nĩ gũgĩtwarithia minibus. Ngĩkĩrwo gĩthiĩ bara ndagũire tuothe ningĩ practical ngĩgwa nĩndĩ ũrĩa ndekire ndiĩka nĩkie icio citanjĩtĩkĩrire na kuo kwa Ice Coach ndioirwo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũngĩhiũha kwaria mũno nĩ ũmenyekaga wathe waku, nĩ ũmenyekaga wonja waku, koragwo wĩ mũndũ wa gũthikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ona kũu Express Kenya nĩkuo ndacokire gũkũrĩra mũno na ngĩkinya handũ ha gũgĩtwarithia turera tondũ ndacokire ngĩcoka kuo. Bwana asifiwe sana. Nĩ rũgano na nĩ kwaga gũtarĩka nĩ ũrugarĩ. Hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ o kamwana kanini nĩ ndeyonaga no hote gũthiora lori no ndiahotire nĩ kanua. Bwana asifiwe sana. Hiũhaga gũthikĩrĩria nĩgetha ũtarĩke. Hiũhaga gũthikĩrĩria nĩgetha ũhoro waku ũhũthe. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete. Nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11 magĩthiĩ makĩra mwathani ithuĩ papa twahunjia kũu ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩciathĩka nĩ inyuĩ no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩmandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmatara rĩu matieganire hĩndĩ ĩngĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ariũ a baba inyuĩ nyenda mũno rĩrĩa nĩ mũĩ ũhoro ũcio ĩndĩ mũndũ o wothe nĩ ahiũhage gũthikĩrĩria. Mũndũ o wothe nĩ ahiũhage gũthikĩrĩria. Ũguo nawe ũhiũhage gũthikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. No ndũkaheke kwaria kana kũrakara. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Laini ya 20 koiga atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo kũrakara kwa mũndũ gũtiĩkithagia maũndũ ma ũthingu wa Ngai. Ũguo na rĩrĩa ũrakarĩte na rĩrĩa ũimbĩte mũndũ ũyũ wa Ngai ndũrĩ ũndũ wa Ngai ũkoragwo ũgĩka. Niĩ rĩrĩa ndamenyire thiri ya kũrakara nĩ kwaga kũrakara na niĩ ndũkũndakaria ũrĩe ngima niĩ njagage kũrĩa atĩ nĩgetha atĩ gũtuĩkage atĩ nĩ ndakarire ndaremwo nĩ kũrĩa. Kwanja niĩ ndakarĩte nyuaga iria ngirathi 2 nganyua cai ngira hĩndĩ ndĩaga mũno. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ gũkorwo kũrakara kwa mũndũ gũtiĩkithagia maũndũ ma ũthingu wa Ngai. Rĩrĩa ũrakarĩte mũno ũririkane rũrĩmĩ nĩ rũhũthaga rũkaria ciugo nditũ. Rĩrĩa ũrakarĩte mũno rũrĩmĩ nĩ rũhũthaga rũkaria kĩrumi igũrũ rĩa ciana. Rĩrĩa ũrakarĩte mũno rũrĩmĩ nĩ rũhũthaga
ukarumana kana ukagera ngero ugekora thina-ini. Mwathani Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotuhotanĩra. We tigaga kwendaga kwĩrwo atĩ nĩ mũĩng'ania nĩ mũrakari mũno, nĩ mũĩng'ania nĩ mũũru mũno. Maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo kũrakara kwa mũndũ gũtiĩkithagia maũndũ ma ũthingu. Ũguo na rĩrĩa ũrakarĩte ũrĩaragia matũhũhũ nĩ ũrĩmenyekaga, ona waingĩra screen ĩno nĩ ũrĩmenyekaga ũraria matũhũhũ, nĩ umĩte njĩra-inĩ ya kiugo kĩa Ngai, nĩ umĩte njĩra-inĩ ya ũthamaki wa Ngai, tondũ kũrakara gũtiĩkithagia maũndũ ma ũthingu. Marakara tondũ nĩ ma mũcukani na nĩ ma Saitani, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩkĩo rũrĩmĩ rũhũthaga ũkaria maũndũ matarĩ na kĩguni, ũkaria maũndũ matarĩ na ũteithio, ũkaria maũndũ matarĩ na bata, tondũ rũrĩmĩ nĩ rũhũthirio nĩ marakara, nĩ rũguthirwo nĩ mũcukani. Tigaga kũrakara mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Ona warakario nĩ mũndũ meragia mata macio na ũgatumĩria mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ marakara matiĩkithagia maũndũ ma ũthingu, na nĩ twĩrĩtwo nĩ maandĩko marakara ndũkanareke mathũithie riũa mũno na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ nĩkĩ matiĩkithagia maũndũ ma ũthingu. Na hau ũnyite mũno, marakara nĩ mũtino. Na ona niĩ ndarĩ o mũrakari, ĩkai mũthigũ gĩtinda gĩkĩhunjia ũhoro wakwa. No rĩrĩ, nĩ tondũ wa gũturĩinwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai rĩ ũkomereria, nĩ tondũ wa gũturĩinwo nĩ Roho wa Ngai rĩ na gũtarwo rĩ ũgatarĩka. Marakara matiteithagia. Marakara no matũme ũbacanie maũndũ maingĩ mũno, ta ũrĩa Musa abacanirie maathani nĩ ũndũ wa marakara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mũndũ ũgwĩtwo James tũrĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio nĩ arĩirie arutwo akĩmahe ũhoro wa marakara. Ona rĩrĩa mwathi kũndũ mwatarũrangĩrwo nguo, tigagai kũrakara. Ona rĩrĩa mwathiĩ kũndũ mũigĩrĩrio, tigagai kũrakara, tondũ kũrakara gũtiĩkithagia maũndũ ma ũthingu. Nĩ mwaigua ariũ na arĩ a ithe witũ, gũtiĩkithagia maũndũ ma ũthingu, na ti ũthingu wa mwĩrĩ ũrĩa wĩragwo nĩ ta nguo ndembũkangu, nĩ ũthingu wa Ngai, ũthingu ũrĩa guo. Bwana asifiwe sana. Marakara matiĩkithagia maũndũ ma ũthingu, na marakara matiĩkithagia maũndũ ma kũgocithia Ngai, matitũmaga Ngai witũ ambarare, tondũ marakara marakarirwo nĩ mũndũ ta Musa akĩrekania maathani nĩ hinya wa marakara. Ũguo marakara ma Musa mahũthirie moko makĩrekia kĩrĩa anyitĩte. Marakara maku mahũthagia rũrĩmĩ ũkarumana kana ũkagera ngero. Menyerera mũno mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na nĩ ibuku rĩa James rĩratũtara mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tũtikae kũrakara. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Laini ya 21 ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio rĩ, teaniai maũndũ mothe marĩa mathũku. Ugai haha ameni. Teaniai maũndũ mothe marĩa mathũku na waganu ũrĩa ũtheaga, na mwĩtĩkĩre mwĩna ũhoreri ũhoro ũrĩa ũhandĩtwo thĩinĩ wanyu. Mwĩtĩkĩre mwĩna ũhoreri ũhoro ũrĩa ũhandĩtwo thĩinĩ wanyu, ũrĩa ũngĩhota kũhonokia mĩoyo yanyu. Ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku nĩ ũrĩkũ? Nĩ atĩa ũĩ? Nĩ wĩkĩrĩtwo ũhoro wa Ngai. Na ũhoro wa Ngai rĩ, ũrĩa wĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku rĩ, ti ũhoro wa waganu. Nĩ ũhoro wa gũtĩĩa maathani ma Ngai 10, nĩ ũhoro wa gũtĩĩa kiugo kĩa Ngai, na nĩ ũhoro wa kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai. Ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩtwo thĩinĩ wanyu rĩ, nĩguo ũgatũma mĩoyo itũ ĩhonokio, nĩguo ũgatũma muoyo waku ũhonokio. Angĩkorwo nĩ wĩriragĩria muoyo waku ũkahonokio, Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko maratwĩra teania maũndũ mothe marĩa mathũku na waganu ũrĩa ũtheaga, na mwĩtĩkĩre mwĩna ũhoreri ũhoro ũrĩa ũhandĩtwo thĩinĩ wanyu, o ũrĩa ũngĩhota kũhonokia mĩoyo yanyu. Ũhoro ũyũ wahandĩtwo thĩinĩ watũmwo nĩ Jesũ Kristo, wahandirwo thĩinĩ watũmwo na magĩragwo harĩa mũndũ arĩ, na agĩcoka akĩmambatia kĩrĩma-inĩ akĩmabatithĩria kĩrĩma-inĩ. Na nĩ ũĩ Jakubu ũyũ nĩwe watuirwo mũruti wa igongona. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩwe mũruti wa magongona. Ũguo rĩ, mũruti wa magongona rĩ nĩ mũtungatĩri wa deliverance. Ngai witũ arotũteithia. Na deliverance andũ othe moragĩra deliverance nĩ tondũ nĩkuo kwĩ mbeca. Bwana asifiwe sana. Nĩ kariere ya mbeca mũno ya ũhonokio.
na nio wiragwo gwikona na ndronire maraneganaga ni kanitha andu manegana kanitha ati andu ni maretio pesa muno na kuu kungi kwa miri mburi ni thiru kuretio mburi igathira uretio mburi ugathira ugathina ugathira Ngai witu ni mwihokeku mandiko ma Ngai maroiga atiriri na uthikiririe wega teaniai iniwe niwe uigoro yaku uri hana niwe uimeciria maku uria mahana ni undu uriku urabatara guteania muthenya wa umuthi ni undu uriku urabatara guthengia muthenya wa umuthi teania uiru ucio waku teania ngui iyo ukoragwo nayo teania rumena ruo ukoragwo naruo teania ruthuro ruo ukoragwo naruo teania hinga ucio ukoragwo naguo Mwathani Ngai witu ro tuiguirira tha teania riu teania umaraya teania waganu teania maundu mothe na ni wona warikia guteania maundu mothe maria mathuku ri witikire mwina uhoreri uhoro uria uhanditwo thiini wanyu ati uhoro ucio nduguthengio thiini waguo ni undu ona uriku uhoro ucio nduguthengio thiini waguo ni maundu maya mathuku ni maundu maya moru uhoro uria uhanditwo thiini wakwa ga make sure nduguthengio thiini wakwa ni maundu maya ndirero ndeanie Jakubu akimera teanagia maundu mothe moru na riria muguthiathiaga imwihandite watu agutwika mundurume twika mundurume ki ucio ni Joshua watu agutwika mutumia twika mutumia ngatha teania maundu mothe maria manyararithagia utumia teania maundu mothe maria manyararithagia mundu wa Ngai teania maundu mothe maria manyararithagia ndungata na ngombo cia wira wa Ngai teania maundu mothe maria marahura kanitha mateanie mathengie maundu mothe maria maratuma ritwa ria Ngai witu ria gikugocwo mathengie mundu na moro ithe witu thengia maundu macio mothe nigetha uthingu wa Ngai na kuhonokanio kwa Ngai na Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno agetikira guturania nawe miaka itari muthia ni tondu kuhonokio kwa mioyo itu ni guturania na Jesu miaka itari muthia Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha ni mugwitikira guteania maundu macio na mwitikire mwina uhoreri we niwe uiru ucio winaguo uiguagira mundu urakugia niki ruo riu wina ruo ri uiguagira mundu rwake na ni ui ndungituika githire wa Nding'uri na ni ndingituika Mr. wa Njohi ndingituika Robert Mathenge kana Godchild ndingituika ndiri mundu ingituika no ithuothe no tutukie mundu umwe uria watukwirire mutharabaini Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ithuothe no tumutukie ungienda kundukia ni kurokura no ungitukia Mwathani ni ugutura tene na tene Mwathani Ngai witu akurathime na gwike wega uguo ruwiriro honokio waku no horeri na undu uyu handitwo thiini waku ni Ngai na niwe ubatie kumenyerera kihonoko niwe ubatie kumenyerera kiugo kia Ngai niwe ubatie kumenyerera uge wa Mwathani witu Jesu Kristo Bwana asifiwe sana no tuthiite wega tuli thiini wa laini ya 22 na ndirakena ni tondu nituthomete wega na twi thiini wa ibuku ria James chapter 1 litu laini ya 22 na turatungata tuli mitambo-ini ya Jambo Radio na twi thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai na twi thiini wa YouTube yakwa Ngai witu ni mwihokeku tathikiriria uigue laini ya 22 edi twikai andu a gwikaga uhoro uria muiguite na mutigatuike o wa kuiguaga mutekuwika mukihenagia inyui ene uhoro uyu mwauiguirire ku uhoro uyu wekirirwo ni Ngai ngoro-ini ya mwandiki uria Timotheo 3:8 no uhoro uyu wekirwo ni Ngai ngoro-ini ya mwandikire wekirirwo na njira ya kuigua Bwana asifiwe sana ngoro niwe getitikithio uhoro nake ucio uhoro niwe Ngai no ucio uhoro ari okuo kuma kiambiriria uhoro uria muiguite ari na ithe witu ni uhoro wa Ngai ndeto iria mwena cio ni ndeto cia muru wa Ngai uria wi iguru muno mutigatuike
Ariũ na arĩ a ithe witũ mũtigatuĩke o wa kũiguaga mũtekũwĩka mũkĩhenagia inyuĩ ene. Menyererai tondũ nĩ mũiguĩte ũhoro wa maathani ma Ngai, mamenyererei. Tondũ nĩ mũiguĩte ũhoro wa kũũragana, menyerera moko maku matigaite thakame. Tondũ nĩ mũiguĩte ũhoro wa gũcumĩkĩra, menyerera ndũgacumĩkĩre mũkawene na ndũgacumĩkĩre indo ciene, ndũgacumĩkĩre ngari ciene. Na gũcumĩkĩra rĩ nĩ kũrehaga ũrogi na gũkarehe ũragani. Tondũ nĩ roho wa ũiru ũciaragwo ũkonekana no ũthiĩrĩirwo ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ nĩgetha ũtonga waku ũninwo. Naguo ũtonga wa andũ a Ngai ndũkũninwo nĩ ahoi mĩhianano, ndũkũninwo nĩ mĩthaiga, ndũkũninwo nĩ andũ aya mathiaga gũcaria makĩenda kũnũha kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Kĩu kĩrenda kũnũhwo thĩinĩ waku gĩtikũninwo. Kĩu kĩracario thĩinĩ waku gĩtikuonekana, nĩ kĩirigĩre na nĩ kĩhithe na thakame theru ya Gatũrũme. Mwathani arogocwo. Ĩndĩ tuĩkai andũ a gwĩkaga ũhoro ũrĩa mũiguĩte na mũtigatuĩke o wa kũiguaga mũtekũwĩka mũkĩhenagia inyuĩ ene. Nĩ tũiguĩte ũhoro wa maathani marĩa 10 ma Ngai, nĩ tũiguĩte ũhoro wa kiugo kĩa Ngai na tũkaigua atĩrĩrĩ, Ngai ũyũ arenda ũtheru, Ngai ũyũ arenda ũthingu, Ngai ũyũ ndarenda andũ a kũhenania na nĩguo bũrũri ũyũ ũrĩte maheni. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai atũririkane maũndũ-inĩ mothe. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũthurĩtwo tuĩkai andũ a gwĩkaga o ũhoro ũrĩa mũiguĩte, ũrĩa watũmire thakame itĩke mũtharaba-inĩ, ũhoro ũrĩa mwaiguire ũkĩmakia Pilato, ũhoro ũrĩa waiguire na nĩ wamakĩtie Herode, ũhoro ũrĩa waiguire na ũrĩa ũiguĩte no wamakĩtie Pilato na Kaisari Augusto, no wamakĩtie mũthamaki Nero, no wamakĩtie mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Kaiafa, nĩwe warĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene na ahanaga rĩtwa rĩu rĩake Kiafa, no nĩ ndĩmwĩtaga Kaiafa tondũ ahanaga mĩigua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ariũ na arĩ a ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tuĩkagai andũ a gwĩkaga ũrĩa mũiguĩte. Githĩ mũtikanĩtio nĩ maathani 10 ma Ngai? Ĩkagai ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, ĩkagai ũrĩa maathani 10 ma Ngai maroiga. Ndũgatuĩke wa gũkararia ũndũ ũrĩa ũiguĩte na ndũgatuĩke wa gũkararia maũndũ marĩa wonete. Mwathani Ngai witũ arogocwo na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Tathikĩrĩria laini ya 23 na ngwĩciria nĩ watiga kwĩhenia, nĩ ũgũtiga kwĩhenia na niĩ nĩ ngũtiga kwĩhenia, na kiugo gĩkĩ rĩ nĩ gĩakwa na nĩ gĩaku. Tũgĩkuaga ithuothe tondũ na ngĩkĩaria rĩ nĩ roho wa Ngai ũheanaga ũũgĩ, nĩwe ũheanaga ũmenyo, na hakũhenania hagwetwo rĩ ũkamenya kana wĩho. Bwana asifiwe sana. Hakũigua na ndũgwĩka ũguo rĩ ũkamenya kana wĩho. Na ĩngĩ ũtũma wone nĩ kũrĩa andũ ũthiaga ũgatara ũkamahe advice magetĩkia agetĩkia wega no ũguo tiguo ageka. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ nĩ okire gũkũhoya advice no ũguo tiguo ageka. Ndũkae kwĩhenia. Laini ya 23 twĩthĩinĩ wa ibuku rĩa James 1:23 ĩroiga atĩrĩrĩ, amũrĩ mũndũ o wothe angĩtuĩka mũigua ũhoro na ti mũwĩki-rĩ ahanaine na mũndũ ũkwĩrora kĩ ũthiũ ũrĩa aciarirwo naguo na gĩcicio. Ĩ nĩ wĩrĩgĩte kwĩrora gĩcicio na gĩcicio? Bwana asifiwe sana. Atĩ amũrĩ mũndũ o wothe angĩtuĩka mũigua ũhoro na ti mũwĩki-rĩ ahanaine na mũndũ ũkwĩrora ũthiũ ũrĩa aciarirwo naguo na gĩcicio. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩatũma maringithanio na gĩcicio? Tarĩu kuma rĩrĩa umire mũciĩ-rĩ ndũraririkana ũrĩa kũhanaga wega, ndũraririkana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩ gũkorwo kĩrĩa kĩratũma ũringithanio na gĩcicio nĩ gũkorwo kwĩrora agathiĩ akariganĩrwo o rĩmwe nĩ ũrĩa egũtariĩ. Tarĩu ithuĩ arũme-rĩ tũtibataraga gĩcicio kĩa maũndũ maingĩ, tũbataraga gĩcicio gĩa gwĩka atĩrĩrĩ. Arĩ ithe witũ-rĩ nĩ arathime, no nginya akorwo na gĩcicio erore wega wanja na kũrĩ tũkorwo twa bagi-inĩ. Ndikanĩrwo na mũndũ ũrũme ũkuĩte gacicio kau ka bagi
Ũngĩona akuĩte rĩ na wone nĩ ũkakũrania gwaku rĩ ũcio mweherie raini-inĩ gwĩciana wa mwena ũrĩa ũngĩ nĩ wangĩire. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ gĩcicio gitũ ona nĩ wĩtĩkio nĩ waigua. No koimera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na arĩa tũkĩroraga no tũkĩroraga. Angĩkorwo nĩ ũkũriganĩrwo nĩ ũrĩa ũgũtariĩ, Ngai ndangĩriganĩrwo nĩ ũrĩa akũmbire Yohana. Na nĩ maandĩko atĩ mũciari rĩ no ariganĩrwo nĩ mwana wake nyondo-inĩ akĩmuongithia. No Ngai ndangĩriganĩrwo nĩwe. We no ũriganĩrwo nĩ ũrĩa ũgũtariĩ, no mũkũmbi ndariganagĩrwo nĩ ũrĩa ũhana. Na ndangĩkũria mũndũ no, na ndangĩgwĩta rĩtwa rĩene. Anjũĩ na marĩtwa makwa, ũyũ Ngai wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Na niĩ nĩ ndĩriganagĩrwo. Ndariĩ ta mũndũ ũyũ ũrerora na gĩcicio, ngahanani na mũndũ ũyũ ũrerora na gĩcicio, agacoka oimagara ethiĩra akariganwo nĩ ũrĩa kũhanaga. Ithuĩ nago na arĩa mehakaga makeups mũno nĩ meroraga makahĩke ndore kana ciumire. Mwathani Ngai witũ arogocwo na agakĩrora. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kwĩrigwo. Kũriganĩrwo nĩ ũrĩa ũtariĩ nĩ kwĩrigwo. Roho wa kwĩrigwo nĩ ndagũtigithũkania naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndagũtigithũkania na roho wa kwaga kwĩmenya. Roho ũyũ wa kwaga gwĩtaũkwo nĩ ndawĩingata thĩinĩ waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũkahane andũ ameroraga na ici na makariganĩrwo nĩ ũrĩa megũtariĩ. Nĩ tondũ nĩ roho wa kwĩrigwo na roho wa kwaga kwĩmenya. Ihinda rĩrĩa tũrĩ ndũkanage kwĩrigwo na ndũkage kwĩmenya. Wĩmenye na wĩtaũkwo tondũ nĩ ũhetwo hinya ũyũ. Wĩmenye na wĩtaũkwo tondũ nĩ ũhetwo ũhoti ũyũ. Ngai ũyũ arokũririkana, Ngai arogwĩka maũndũ mega, na Ngai arokũhe ũhoti wa gũtũũra wĩtaũkĩtwo na wĩmenyete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndũkahane nĩ mũndũ ũyũ mũhũgũi athiĩte akagũra gĩcicio kĩa goro, okeige hau erore na no aririganĩrwo nĩ ũrĩa ahana, na gĩcicio nĩ kĩa mbeca nyingĩ. Na ndĩroiga mũtikagũre icicio. No ngenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, onawe ririkana ndũkae kũriganĩrwo nĩ ũhonokio ũrĩa wambĩrĩirie, ũhonokio ũrĩa wakĩambĩrĩria. Menya Ngai witũ nĩ gũgwĩta agwĩtĩte. Ndũkae kwĩriganĩrwo na ndũkae kũriganĩrwo nĩ ũrĩa ũtariĩ. Menya we nĩwe njamba, we nĩwe James wa mũthenya wa ũmũthĩ, we nĩwe mũtũmwo wa Mwathani witũ Jesũ Kristo mũthenya wa ũmũthĩ. Menyerera mũno, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ũhonokio wa kĩambĩrĩria. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ũhonokio wa rĩrĩa mwahoyaga mũkinyangĩte thimiti iria atĩ mũherwo mũtikae gũcũnga. Ndũkae kũriganĩrwo ta mũndũ ũyũ kwĩrora na gĩcicio. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ mahoya wanahoya. Ndũkae kũrĩa hone ũriganĩrwo nĩ irima wanambata tondũ ũtariĩ ta mũndũ ũyũ kwĩrora na gĩcicio. Kũriganĩrwo nĩ wega wa Ngai na uge wa Ngai, ũtariĩ ta mũndũ ũyũ kwĩrora na gĩcicio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩ gũkorwo ekwĩrora agathiĩ akariganĩrwo o rĩmwe ũrĩa egũtariĩ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkae kũriganĩrwo ta mũndũ ũyũ wa kwĩrora na gĩcicio, na ndũkae gũtuĩka mũndũ wa kwaga kwĩmenya ũhonokio-inĩ. Tondũ ũhonokio-inĩ rĩ nĩho muoyo wa tene na tene ũkuonekanĩra. Bwana asifiwe sana. Laini ya 24 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo ekwĩrora agathiĩ akariganĩrwo o rĩmwe nĩ ũrĩa egũtariĩ. 25 no mũndũ ũrĩa ũcũthagĩrĩria watho ũrĩa mwagĩrĩru kũna o ũrĩa ũtarĩ wa ũkombo rĩ, na agatũũra acũthagĩrĩria rĩ, ningĩ agakorwo ti mũndũ wa kũigua akariganĩrwo, na nĩ mũndũ ũrĩa wĩkaga maũndũ macio nĩ akarathimirwo maũndũ marĩa ekaga. Tathikĩrĩria ũigue, ndũgatuĩke mũndũ wa kwaga gũcũthĩrĩria watho. Ndũgatuĩke mũndũ wa kwaga gwĩka watho ũrĩa mwagĩrĩru ũrĩa ũtuĩtwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũkũrathimirwo maũndũ marĩa wĩkaga. Mũndũ angĩigua na ariganĩrwo, menya kĩriganĩro nĩ ũgwati, kĩriganĩro nĩ mũtino, kĩriganĩro nĩ thĩna. Menyerera mũno kũriganĩrwo we mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ.
menyerera muno kuriganirwo ni njira ya muoyo-ini, menyerera muno kuriganirwo ni njira ya mutharaba. Mwathani Ngai witũ atũrathime na atwĩke wega. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 26, mũndũ o wothe angĩtua mũndũ wa ndini na ndekwĩĩkĩra mũkwa kanua ohe rũrĩmĩ rwake, no kwĩhenia ehenagia ngoro yake rĩ, ũndini wa mũndũ ũcio no wa tũhũ. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndikĩũĩ kũrĩa tũkũgerera nĩ tondũ wa online na nĩ tondũ wa social media, tondũ twĩ haha ithuothe. Ndũkanerute ho, tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Atĩ mũndũ o wothe angĩtua mũndũ wa ndini na ndekwĩĩkĩra mũkwa kanua ohe rũrĩmĩ rwake. Nĩ andũ aigana marahota kwĩĩkĩra mũkwa kanua makoha rũrĩmĩ? Ona tawe ta ndagĩka-inĩ ta ĩno rĩ, ta reke ituĩke experiment. Tanyita rũrĩmĩ rwaku wĩtane gĩthire gĩtige, ndũngĩhota kwaria. Tanyita rũrĩmĩ rwaku wĩtane Archbishop, ũigue nĩ ndũrĩu hau ũkwambia kũruta Archbishop, ndũngĩhota, ũngĩrũnyita ũruohete. Ũguo rĩ, ũngĩhota kuoha rũrĩmĩ rwaku rĩ, njukũ itingĩgerera rũrĩmĩ-inĩ rũu, irumi njũru itingĩgerera rũrĩmĩ-inĩ rũu. Mwathani Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha. Nĩ ũkũhota kuoha rũrĩmĩ rwaku na kanua. Ta rora, ndeto iria ciothe cikuo social media rĩ, nĩ cia rũrĩmĩ, nĩ cia rũrĩmĩ. Akĩnjĩka, akĩhũra, akĩnjikia, ngĩgwa ngiunĩka guoko, ngĩoya mũtĩ, ngĩmũgũtha wa mũgongo, nake akiunĩka mũgongo. Nĩ ndeto cia rũrĩmĩ, tondũ tũtirahota kuoha nĩmĩ citũ na mũkwa, tũcianĩkĩte ciĩ rĩera-inĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tũrakanio nĩ kiugo kĩa Ngai ũhoro wa kanua, ũhane tokohete na mũkwa. Ũkĩrĩa ngima no nginya post, ũkĩrĩa nyama no nginya ũhũre selfie na kuonania irio iria ũrarĩa rĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ta kuonania kĩoro kĩrĩa ũgathiĩ rũciũ. Tuĩka mũndũ wa kuoha rũrĩmĩ rwaku na kanua, tiga mũhahe. Tiwe wa mbere kũrĩa ngima ya nyama, tiwe wa mbere kũrĩa ngima ya thamaki. Tirora nĩ ũrĩa ũrathimĩtwo, kũrathimwo nĩ thamaki kana nyeni? Kũrathimwo rĩ, nĩ ũrĩa ũkuona maũndũ ũrĩa maikaire na ũrĩa matariĩ, athĩkĩre kiugo kĩa Ngai, nĩ ekwĩhokerwo kĩhonoko na nĩ ekwĩhokerwo muoyo wa tene na tene. Nĩ mũkũhota kuoha rũrĩmĩ na rũrigi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩrona andũ othe nginya athuri nĩ mũhahe, tondũ tũtihotete kuoha, ndĩrĩho, tũtihotete kuoha rũrĩmĩ na mũkwa, tũtihotete kuoha rũrĩmĩ rwitũ na mũkwa. Maũndũ mothe rĩu tũmaikĩtie rĩera-inĩ. Ta reke tũigue, ngũcokerera rĩngĩ. Mũndũ o wothe angĩtua mũndũ wa ndini na ndekwĩĩkĩra mũkwa kanua, hau kũrũrĩra, ohe rũrĩmĩ rwake rĩ, no kwĩhenia ekwĩhenia na ngoro yake, no kwĩhenia ehenagia na ngoro yake rĩ, ũndini wa mũndũ ũcio no wa tũhũ. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mũtumia mwahĩtania social media, tondũ ũrahota kuoha rũrĩmĩ. Mũthuri mwahĩtania social media, tondũ ũrahota kuoha rũrĩmĩ. Mbui yothe ĩraigĩrwo rĩera-inĩ. Ĩno nĩ ndamathi ĩngĩ, thimũ ĩno nĩ ndamathi ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Reke tũthome raini ya 27 nĩgetha tũrĩkie. Ũndini ũrĩa wonagwo nĩ Ngai, owe ithe witũ, tathikĩrĩrie. Na haha hena thĩna, ariũ na arĩ ithe witũ, tathikĩrĩria we ũigue, njoke nguonie harĩa thĩna ũrĩ. Ũndini ũrĩa wonagwo nĩ Ngai, owe ithe witũ, wĩ mũtheru na ũtarĩ mũthũku, nĩguo ũyũ atĩrĩ, nĩ gũthiaga kũrora ciana cia ngoriai na atumia a ndigwa hĩndĩ ĩrĩa mathĩnĩkĩte, na ningĩ atĩ mũndũ eikaragie gũkũ thĩ ategũthũkio na imeni iria njũru ciakuo. Haha andũ nĩ mekĩrĩtwo imeni njũru cia mũhuro wa riũa, tondũ maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, atĩ andũ nĩ gũtahia matahagia na kameni, magĩteheria mwana wa ndigwa.
magitahiria mutumia wa Ndigwa, mutumia wa Ngoriai, muthuri wa Ndigwa, twana twa Ndigwa, ni gutahia matahagia na ciitirira, na matahia na ciitirira ni kwiguna megunaga na indo cia atumia a Ndigwa, ni kwiguna megunaga na indo cia ciana cia Ndigwa, ona makoragwo matenderete gukira ciana icio maroraga. Ngai witũ nĩ atuteithie, tondu ũngĩkorwo ũhingũrĩte children's home nigetha ũrĩe na ũnyue, Bwana asifiwe sana, na ndũreka ũrĩa Ngai witũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka, menyerera, tondu ũndini ũrĩa wamanĩtwo nĩ wa kũrora andũ aya, gũthiaga kũrora ciana cia Ngoriai na atumia a Ndigwa. No ithuĩ tũtithiaga kũmarora nigetha tũmateithie, tuthiaga kũmarora nigetha tũmanĩke, tũmonie nĩ tũraheanire mũtu, tũmonie nĩ tũraheanire cukari, tũmonie nĩ tũraheanire nguo cia kwĩhumba, na tũkoiga mũciĩ ũcio tigane ithuĩ-rĩ mararĩ heho-inĩ, nginya mĩrengeti nĩ tũramaheire. Ũcio nĩguo ũndini ũrĩa ũrahĩtũkio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ-rĩ, children's home ciĩkuo, no gĩũka kwanyu mũngĩaga kũnjĩkĩra social media ndigoka rĩngĩ, andũ magakĩmenyera kũ nĩ ndeithagia ciana cia Ndigwa, andũ magakĩmenyera kũ nĩ ndeithagia atumia a Ndigwa, andũ makamenyera kũ ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ atuteithie. Ũguo-rĩ, ũndini ũrĩa wa ma nĩ ũyũ wa kũrora ciana cia Ndigwa, atumia a Ndigwa. Bwana asifiwe sana. Ama nĩ ũĩ ona gũtirĩ andũ mahenanagia ta andũ aingĩ mahenanagĩria haha. Nĩ tũrathiĩ kuona ciana cia Ndigwa, no mũnjikie ndore ĩmwe. Nĩ tũrathiĩ kuona ciana cia Ndigwa, na hĩndĩ ona mũndũ no ahũre andũ na kũu bara mbica. Ngai nĩ atuteithie na tũririkane. Rekei tũhoe. Nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani, rũgendo rũrũ rwatũmwo, maũndũ marĩa ũrenda gũtũharĩrĩria nĩ maingĩ na marĩa ũrenda gũtũruta. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, maũndũ marĩa ũtũthagathagĩire nĩ tũgũthikĩrĩria kuma kũrĩ we. Nĩ twaigua Jakubu agĩtarĩria, akĩra Petro, mũtigetĩe na mwĩto ũcio wanyu wa Roho Mũtheru. Ũndini ũrĩa Ngai arũthagĩrĩria nĩ kũrora mwana wa Ndigwa na kũrora mũtumia wa Ndigwa, kũrora mwana wa Ngoriai na kũrora atumia a Ndigwa na athuri a Ndigwa. Nĩ mangĩe gũthire gĩthũri nĩ tondũ wa Roho Mũtheru, nĩ mangĩeyambararirie nĩ tondũ wa gũkorwo makĩhonania, no akĩmaruta makĩnyiha mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ya Jambo Radio, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na tũrĩho nigetha tũgũtĩithie Ngai, tũrĩho nigetha tũkwambararithie we mwene ũhoti na we mwene hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, mũndũ wothe waigua ũrutani wa James akirĩrĩirie Jehova, mũhũthĩrie ũtungata, mũhũthĩrie rũrĩmĩ rũrũ nigetha aragio maũndũ mega marĩa moimanĩte na kũrĩ we. Tũrute njuko-inĩ, tũrute rũthũũro-inĩ, tũrute maũndũ-inĩ Ngai kĩgongona kĩama marĩa twarĩtie matagĩrĩire nĩ kwario, tũhote kuoha nĩmĩ citũ na mũkwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mĩtambo ya Jambo Radio na arĩa marutaga wĩra kuo, ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa andũ arĩa arwaru. Ngai nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, ndaria kĩrathimo na ndaria kũhona igũrũ wa andũ arĩa marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ, mĩciĩ-inĩ, marĩ mathibitarĩ matiganĩte. Jehova angĩ mahetwo rũtha magakuĩra mũciĩ tondũ matirĩ na mwĩhoko. Ndaria mwĩhoko igũrũ rĩao, ndaria hinya wa gũtorania igũrũ rĩao. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, Jehova ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũrĩ o hau ũrũgamĩte kana ũikarĩte thĩ kana ũrĩa ũreka, reke tũhoe nĩ tondũ wa wĩra ũcio ũrutaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa mũrutaga, ndohorithia wĩra wa moko manyu, na ndoiga moko manyu matikũhunithia, matikũhurunja, matikũharagania, nĩ gũciarithia megũciarithia. Thigino yanyu Ngai nĩ ekũmĩrĩha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mĩnoga yanyu nĩ ekũmĩrĩha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na arĩa matarĩ na mawĩra Mwathani, maririkane no mahe mawĩra ma kũruta,
mawira ma kirathimo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararia moko maitu na iguru ndaria kirathimo iguru ria mitambo ya Jambo Radio na ndamehitha thakame-ini theru ya Gaturume. Ndaria kirathimo iguru ria andu aria mamenyitagirira na andu aria othe marutaga wira kuo na aria matungataga kuo. Ndamaiga moko-ini maku Ngai, marĩithie umatungate na umamenyerere. Wi hau na no wende kuhonoka uga thutha wakwa. Jehova Ngai, nidatua matua mega na marumu ma kurumirira rugendo rwa tumwaku, nyumbure mawihia na mawaganu makwa ndi muhuro wa riwa, nigetha ukahe muoyo wa tene na tene. Ndahonoka ndagika-ini no na ithaa rĩrĩ, na ndoiga ni ngumbura Jesu mũrũ wa Ngai gũkũ thĩ, nake akanyumbura igũrũ. Nidatigana na mehia na mawaganu makwa, ndoranĩirio nĩ Ngai. Ndaria kirathimo igũrũ rĩa aya mahonoka na metikira kumbura na kuga Jesu nĩ Mwathani, marĩithie umatungate na umamenyerere. Naguo wega waku reke umaigane na umatũrie kiugo-ini gĩaku. Na nĩ wega-ini na ũtugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega ariũ na ithe witũ. Tugacokia ngatho kũrĩ mitambo ya Jambo Radio nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria tũhunjie. Niĩ ngũhunjagia ndĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thĩinĩ wa mitambo-ini ya Theophilus TV, Theophilus Church, na tũrĩ thĩinĩ wa channel-ini itũ ya YouTube ĩrĩa tũhũthagĩra mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngetwo Archbishop John Githiri na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church na Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na ngetĩkia hinya wa Ngai na ũtorania wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ. Jehova aromũrathima, Jehova aromwĩka maũndũ mega, mũtũrio thingu na ũtheru, na mũtũrio nĩ kiugo kĩa Ngai, na muohe nĩmĩ cianyu na mĩhĩndo. Ngai witũ amũrathime. Mr. Gitao, Mr. Wanjohi, Margaret Gatua, Mary Ndirangu, inyuothe aria njũĩ na aria itoĩ, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na aria tuma nao mwena-inĩ wa YouTube, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ndona nĩ tũkũnyitanĩire na timu itũ haha. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke maũndũ mega, nĩ tondũ wa gũtuĩka itugĩ njega cia wĩra wa Ngai. Mũthenya wa Sunday ngathoma kũrĩa njetha-inĩ, nĩ tũgakorwo na anointing service, nĩ tondũ twĩna maguta merũ, maguta ma mbere mwaka ũyũ, na nĩgetha Ngai witũ atũrathime na twĩke maũndũ mega. Oho no ngũcoka gĩthaa gĩa thaa 4 na ngũkorwo ndĩ live, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ wa kũguũrĩrio, na Ngai nĩ egũtũteithia. Ũguo nĩ tũthomete ibuku rĩa kũguũrĩrio na tũgathoma wega, Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mr. Wanjohi, Ngai amũrathime na Ngai amwĩke maũndũ mega motugi. Ndĩmwĩre bye bye, na mũrĩ andũ a kĩrathimo, na mũrĩ andũ a hinya mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bye bye, God bless you. O gatano ka mbere ka o mweri turekere nĩ twahera mũno, twahera mawaganu mau, twahera mahĩtia macio nĩ tondũ wa tha. Tũigereria mĩrimũ rita rĩa mũgwanja. Ithuĩ Theophilus Church tukoragwo na kahinda ga kũhoya, gũthathaiya ona kũmũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko make manene thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Ndaria thakame ya Jesu Kristo nĩ therie ndagĩka-inĩ ici, kĩrĩa ndanahutia na moko makwa gĩtagĩrĩire. Thakame therie moko makwa, kĩrĩa kĩanaingĩra na mwĩrĩ wakwa
gĩtagĩrĩire thakame therie mwĩrĩ wakwa. Na nikio riu turakoria na gitio ugetikira kunyitanira hamwe na ithui gatano ga tariki 4 mweri wa 10 thiini wa mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers. watwihokera tungata watwihokera hinya mweru ndamegaithĩria kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩgetha magotungate arĩa marumĩtwo nĩndathatia irumi ciao nĩndathatia irumi ciao arĩa mohetwo nĩndamohora. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩgakorwo nĩ rĩa anointing service rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na arĩ nĩguo Mother Church. ndĩndakũgaĩra andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we Ngai ũtũũraga muoyo. nĩndagaya kĩrĩa ndĩ nakĩo, nĩndagaya ũthĩnjĩri, nĩndatheremia meciria ma andũ aya, reke mathereme, reke mathiĩ na mbere, matikanae gwĩtigĩra. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni kũrĩa ũrĩtio na gĩtĩo ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya. Nĩngwenda gũtungatwo nĩwe, nĩngwenda gũtungatwo nĩwe, ndahoya tũkĩhoya gũgoca mũno, ndagũtũgĩria mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ mũthenya witũ wa kumbũra marĩa twekire kĩgongona-inĩ matarĩ mega, matũmĩte ngoro yaku ĩrakare irĩ ngoro. Ngai tũrekere kĩgongona kĩama, tũrekere gatũrũme karĩ riri, tũrekere mũthamaki ũrĩ tha, tũhoya tha ciaku. Riri wa Ngai nĩguo ndathĩrĩria igũrũ rĩanyu, ndamũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe, ndamũtigithũkania na mĩrimũ ya mĩthemba yothe, ndamũtigithũkania na wonja wa mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tukĩmũgoca watheru ndakũhota mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi, ĩgathaithagia ngoro yakwa ĩndĩretereire, ĩgandũ mandiganĩirio ngoro hamwe na niĩ, ĩgakũũrĩte nĩ tondũ ũrĩ mwega. oroho makĩria tũkĩrĩithio na kiugo nĩ ndungata ya Ngai. Watiga ngoro yake ĩbacanĩte, ndũgathake na mũndũ. Ngai arutĩte wĩra mũnene kũmũrehe kanitha, nawe ũgaikara hau wĩ mũcori Pastor Irũngũ, wĩra waku nĩ gũcorera, ũkamenya ũrĩa nĩ ngũmũruta nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩkĩo ũrona ciana cia andũ ikinyĩrĩirwo nĩ ũgũrũki, ireka maũndũ tondũ waingatire ciana nyũmba-inĩ ya Ngai, ciaku nĩcio cikũgĩa thayũ. Ririkana nĩ tarĩki 4 mweri wa 10 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi Center, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Amen.